Tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ngatho cia mwanya. Na rĩu nĩ twacokereria na nĩgetha tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ndereti-inĩ ya mĩciĩ itũ. Na toguo ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ thĩinĩ wa studio citũ twĩna mũgeni witũ Wanjirũ wa Kĩama. Karibu sana. Asante na ndereti ya sana, mũthenya Wambui. Wa ũmũthĩ twamĩrutire harĩ ndereti itũ ya kiumia kĩhĩtũku. Twakorirwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa atumia mendaga, na atumia nĩ matwĩrire atĩ ona ũngĩhe kĩrĩa gĩothe ndĩrenda na ũtarĩ mũtheru, harĩ handũ tũtegũkorwo tũkĩiguana. Ũtheru ũyũ tũrarĩrĩria rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria ha? Rĩrĩa twendana ĩ, nĩrĩo tũbatiĩ kwaria ciĩgiĩ ũtheru, ikĩro cia ũtheru iria tũbatiĩ kũiga ĩ, kana nĩ tũingĩrĩte kĩhiko-inĩ? Andũ macamania rĩ, ndakũrora nĩ menyaga kana wĩ mũndũ mũtheru kana mũndũ ũtarĩ mũtheru. Koguo rĩ, nĩ wega kwaria hĩndĩ ya courtship ũrĩa wendete. Cokagĩra kaingĩ ndiendete gĩko, tondũ to arũme marĩ gĩko, ona kũrĩ atumia me gĩko. Rĩu mwa discuss, mũndũ ũcio nĩ agũka oĩ atĩrĩrĩ, nĩ wendete ũtheru wa mwĩrĩ. Rĩu hau nĩ wa mwĩrĩ tũtanaingĩra wa kĩroho. Ĩĩ. So it is very important kũ discuss mũtanaingĩra mũtanaingĩra kĩhiko-inĩ. Kĩhiko-inĩ. Na haha nĩ wagweta ũhoro wa maũndũ merĩ, ũtheru wa mwĩrĩ na ũtheru wa ngoro. Na kũrĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa nĩ mũtheru mũno, no hoka nĩ gũthoma gatiba augaga ũcio nĩ waganu na nĩ gĩko. Rĩmwe nĩ njagaga kũma blame tondũ nĩ upbringing, tondũ rĩrĩa cũngũ arutirie gũkwĩra arũme merwo amba wanenaneha mamigua agakwĩra tataguo, kũrĩ andũ matuĩkaga negative, makauga nĩ waganu. Na ona nĩ ngũririkana mũtumia okĩte counseling tene mũno, akĩnjĩra oka counseling tondũ mũthuriwe nĩ mũndũ mwaganu mũno, amwĩraga ma have sex on a Sunday. Nĩwona ũcio nake arutĩtwo Sunday ndũkahutio, na nĩkĩo harĩa njugire hakũ discuss he bata mũno, tondũ nĩ mũkwĩrana ũrĩa eragwo nĩ mamiwe, nĩ cũwe, ũrĩa atuĩtwo negative about sex, tondũ aingĩ nĩ gũtuo negative. Nĩ ũrĩa ma nĩ ũrĩa Rĩu to makorirwo ũcio makĩrerwo. No ũkorwo atũire ĩrĩtwo ũrĩa marĩ ũru. Ona kwĩ cira ndarĩ naguo rĩrĩa kweragwo ni mechill, gũkĩrĩ mũirĩtu mathire honeymoon akĩra mũthuri ni mechill Ala. Tondũ nĩguo amenyerete, matukũranire kũu takĩ. Nona harĩa nĩ aciari matanateithia wega kana arĩa mataraga mũhiki. Yeah. Kũrĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ wa mbui anjĩre kũrĩa mwena wa Githurai 45. Arauga ũtheru wa mwĩrĩ rĩ, nĩ wa kĩroko ĩ kana nĩ nginya hwaĩ-inĩ? Tondũ arauga gũkinya magego mũndũ agĩthiĩ toro, kwaga gũkinya magego ũgĩthiĩ toro nĩ gũtũmaga ũkaremwo nĩ kwĩhũgũrĩra mũndũ. Of course, gwĩthamba maita merĩ, ona ũrĩa wĩ mũciĩ thaa 7 ndethambe, wakĩgĩa na gĩko warĩa na wanyua. Koguo nĩ wega gwĩthamba magego. Na kũrĩ arũme maregire biũ, atũraga wiki ng'ima. Maugaga mũthuri nĩ kũhunyũka. Nĩ wamerire nake Ngai harĩa herĩtwo cleanliness is next, second to godliness. Godliness, uh-huh. Thĩ ndakĩruta maxi andũ nĩ mathere. Nĩ ndĩ mũtumia twarĩ ndũgũ mũno, anjĩraga mũthuri endendete gwĩthamba tondũ arĩ ndereba ya matatũ, no atamũhete gĩkombe gĩa cai akoraga maĩ mahiũ. Nona mũndũ ũcio ndangĩrica, agaikara e mũtheru, ningĩ kĩroko akaheo mangĩ. Nĩ wagweta kaũndũ ka mũndũ ũtendete gwĩka ũndũ, na kũrĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno twamũkĩrie cia andũ makiuga mũthuri wakwa ndendete gwĩthamba hwaĩ-inĩ. Ũngĩ akauga ona aumaga mjengo agoka akaingĩra nginya na thimiti ũrĩrĩ. Ahurage thimiti. Athihurage thimiti ake, mahiga mau ma thimiti akĩara ũrĩrĩ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ũbatiĩ kwĩra mũndũ atĩa nĩ ũranunga kanua kana rĩngĩ nĩ ũranunga magũrũ? Actions speak louder than words. Na muthuri kumwĩra ena gĩko kana agethambe, onaga ta wamũhũthia, tondũ nĩ marĩ igu. Igu. Ĩkoragwo igũrũ. Ndũmwĩre dadi no mũnanie hĩndĩ ĩyo maĩ maku me bafu, kana akorwo nĩ kũrĩa gwĩ cawa, mwĩre nĩ ndaiga taurũ, ambĩrĩra ũkore ndahiũhia cai. See, that is positive na ndangĩrega. No rĩu mũndũ angĩmũ approach na njĩra ĩngĩ atĩ ti Nĩ ũrĩa ũrĩ gĩko ya ndiaigua gũka ũrĩrĩ ũcio, mũndũ ũcio no amũhũra negatively na ndangĩkuoya positively. Koguo nĩ harĩ gacĩra ga kwĩra mũndũ ethambe, na ndũngĩmũigĩra maĩ thikũ 3 age kũmenyera. Rĩu arĩũkaga kũrĩtie nĩ ũtwarire taurũ wĩ Angĩaga babu. Kũmenyera, aha. Tiage kũmenyera. Ũkamũthaitha. Ithuĩ tũtirerania haha nawe, tũmbĩtwo tũrĩ a gũthaithwo, kana wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri. Ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ngwetereire mũno. Mũndũ arehaga itherũ, ũmenye nĩ ngwetereire ĩ mathaa mangĩ ĩ, ta wĩthambe. Ethambaga ruru ndagĩka, tondũ he kĩndũ erĩrwo. No nginya tũgĩe na ũgĩ, tondũ harĩ andũ matonirio ũguo na marĩ anini gwĩthamba gũtiarĩ part of their lives, na nĩkĩo wonaga even in high school arimũ makinyagĩra boys mũno njuraĩ. Arimũ makoragwo na thĩna nĩ imwana kũnunga irathi-inĩ, tondũ nĩ iragire gũthiĩ gwĩthamba. Angiuma secondary na mũtindo ũcio na athiĩ ikarie, nĩ arĩikaraga agĩgethamba. Koguo tũmambĩrĩrie marĩ o mũciĩ, ithuĩ tũrĩ aciari. Enda ucawe na nĩ akũmenyera. Wakema kũrĩ na mũndũ ngwĩciria ũyũ no nginya angĩkorwo nĩ mũthuri, tondũ aratwĩra, arauga, arĩrĩriai ũhoro wĩgiĩ mũtumia kũraraga na makeup oka mũciĩ e mũnogu, na ũhoro wĩgiĩ njuĩrĩ iria marekĩra na ihinda rĩrĩa ciagĩrĩire nĩ gũikara, makiuga nĩ ciratũma mage bata wao. Ĩyo na kũnungĩrĩrwo akaibanda, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo wĩikarire na wivu wiki, kana tuge wigirĩ, waikara ciumia 3 rĩ, cuarĩ na no ũrathithina, mũndũ ũcio ndangĩkena. Ndirikanaga my father in law, twarĩ ndũgũ mũno tamaka, ona ataiguĩte mũrukĩ wa njuĩrĩ cia atumia, tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndekĩraga kariki atua mata, akanjĩra, "Atumia aya maitũ mũtimere matige gwĩkĩra mĩhĩndo ĩno ĩranunga." Nona already nĩyo ĩngĩikara mũno nĩ ĩranunga. Ĩranunga, ehe. So andũ mamenyerere njuĩrĩ icio na itikĩrĩ goro. Ũngĩremwo nĩ icio cia wivu, tumwo gacuĩrĩ ũikare wĩ neat, tondũ nĩ wakĩigua athuri nĩ meiguĩrĩ Meiguĩrĩire. Nĩ meiguĩrĩire. Koguo na wathuri rĩ, nĩ watwĩra action speaks better. Na wathuri, wakĩona mũtumia nĩ gacuĩrĩ nĩ gaikarire mũno rĩ, ũmũgũrĩre. Ĩni kangĩ ũmwĩre, "Mũndũ wakwa, ũmũthĩ, hey, nĩ ũrangenirie irake gaka." No a makeup ndi ũrĩa tũngĩrana, tondũ ndingĩ imagine ũkĩingĩra ũrĩrĩ na makeup. Nĩ tuge wĩna foundation piru ĩrĩa ũgũkomera rĩ, ĩgũkorwo ĩhana mũtondo wa naku. It's always good to remove your makeup na ũtige gũthirĩkia ũrĩa ũngĩ. Rĩu ũrĩa onaga arakome arigĩtie mwena ũrĩa, ndũkamũhake foundation kana whatever. Ni ndagĩka nini mũno gũthambia makeup na ũikare wega. Hau Ona nĩaugire. ũtuĩka amwe magĩkoragwo magĩtigĩra matikaume ũndũ ũngĩ. Ndũĩ kũrĩ andũ makoragwo mahĩte gũkũ. Ndakone ũcio. Ndũreke amenye nĩ ũhĩte, nĩgetha akũrehere tũmaguta twa kweheria the dark spots. We. No wehitha ũkomage na foundation rĩ, rĩu ndũramwĩka wega. Nĩ tũrute gĩko kĩu, tondũ kũrĩ athuri atheru na kũrĩ atumia atheru. No the way to tell the other one who is your opposite ndendaga gwĩthamba, no nginya ũhũthĩre ũgĩ, ũmwĩrage na kũmwarĩria Na kũmwarĩria. ũnyihĩte, ũtarĩ kũgũthũka ya gwĩthamba. Harĩ na kaũndũ kangĩ kararĩrĩrio mũno haha, na nĩ ũhoro wĩgiĩ kwara ũrĩrĩ, nĩ wũigĩrĩrĩki wao. Ũrĩrĩ? Ehe. Niĩ nyonaga wĩ wa mũtumia, tondũ rĩrĩ, kũringana na ũrĩa niĩ ndakorire, ũrĩa ndonaga mũciĩ, mami nĩwe ũrĩ ũkĩra tene athiĩ aruge cai kana eke maũndũ, mũthee okĩre aheo cai na kĩrĩa kĩngĩ, no nĩ ethamba na eharĩria. Ndingĩ imagine agĩcoke na thuti athiĩ arĩ ũrĩrĩ. No akĩarĩ angĩkorwo nĩ aratinda na nĩ ndakwĩra mũthenya ũngĩ MOU nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ndũngĩatha mũthuri ũmwĩrage arĩ ũrĩrĩ, na ndĩciragia atĩ kwara ũrĩrĩ rĩ is part of helping ũkara. No mware mũrĩ erĩ. Kwanza ndĩrathomire handũ na andũ marage atĩ mũndũ waraga ũrĩrĩ kĩroko, it's psychology, mũndũ waraga ũrĩrĩ kĩroko nginya upstairs nĩ organized, nginya within the body nĩ organized. Organized, Koguo kaũndũ gaka no ta ũrĩa tugaga call. Mũndũ wetirwo call ya kĩhiko, mũtumia warutirwo nĩwe mwene nyũmba ĩno ya gwakwo, yakirwo nĩ mũthuri, no kũu nyũmba nĩ gwaku. So a neat bed, a neat sitting room, a neat curtains, it's natural for women. Ĩ ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ wĩra, tuge rĩngĩ ndathiĩ wĩra na ndamũtiga nyũmba? Niguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩmũtiga nyũmba rĩ, kũrĩ andũ metĩkagĩra kwara na ũgakorwo nĩ mware, kũrĩ angĩ ũkoraga mĩrengetio kũrĩa ĩikirio. Some men find order in disorder, na ndũngĩmũmenera kĩu ũgũka wĩkirĩire ware, tondũ mwambĩrĩria kwagio about the bed, mũkũrũa nĩ kanyamũ kanini na no ndagĩka 5 ware ũrĩrĩ ĩni. He. Tutikahane tarĩ macindano. We wakora gũthogothanĩte rĩ, mũtumia nĩ helper warĩ ĩni. Tuma handũ tũkeria kandereti kau na mũndũ auga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, nĩ githĩ twarĩcoka nĩ acoke arĩ. Rĩu nona nĩ watho ũramũhe. Mũndũrũme ndombĩtwe wa gwathwo, na atumia nĩ marakaraga na kana nĩ meke atĩa. Mũndũrũme nĩwe mũnene wa mũciĩ, koguo no kĩmwĩre eke kaũndũ tondũ nĩ agĩrĩirwo gũgwĩkĩra, mwĩre ũtarĩ na toni ĩyo ya macindano, ithe ndwacoka mbere yakwa waga kwara ũrĩrĩ nĩkĩ? Ĩyo nĩ haro. No ũngĩmwĩra, "Babes," ũrĩa mũragĩtana, "See, you make the bed as I make you a cup of coffee," ateng'eraga kwara tondũ nĩaigua nawe Nĩaigua nĩ nĩ handũ ũrahang'ĩra. arathaithwo. No nginya tũmenye how to approach, ĩĩ, tondũ ona twende kana twende, igo ya arũme ĩrĩ igũrũ mũno. Ũguo ũraria ũhoro wa igo rĩ, kũrĩ maũndũ mangĩ rĩmwe ona makoragwo marĩ hinya mũndũ kũmaumũkania. Ta rĩu angĩkorwo nĩ ũkoraga kũrĩ mũndũ rĩngĩ ũranunga kanua, kana rĩngĩ magũrũ mũno, nĩ ũkũhutĩtie hau mbere ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio, na no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, batiĩ kũmũthiĩ atĩa itekũhutia igo yake kana ũndũrũme wake? Rĩu ta magũrũ rĩ, ũgũka ona kamaĩkota ũmwe, "Babes, tamaka gaka ũngĩhaka, ndĩiguire tũranunga magũrũ." Ndũĩ wamwĩra na ndũgũ gaka ũngĩkĩra gatagatĩ wa ciara ũgĩkoma nĩ gatiga. Nĩwona nĩona nĩ ũtĩkire wathiĩ chemist wagũra maĩkota, woka wamĩka atĩa, wamũhe haka, no ti kũmwĩra gũkũ rĩu niĩ ona ndingĩhota gũkoma kũhana ta kwĩmbĩa nguo kotakũrĩra. So the approach noyo ndĩracokera, tondũ ti kuga athuri aya matiagĩrĩirwo gũtũteithia. They can do it as long as nĩ ũramũ approach wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ, ona ta rĩu angĩũka na nĩwe ũtigire ũrĩrĩ, oke akore ti mwarĩ akũragia, yani ũkinyire na ndũrara. Na we atigirie ũguo. Ndũkamwĩre we ũgũtigĩte nĩkĩ. Agĩtigirie ũguo. Angĩkĩriganĩrwo tondũ it is not in him. He. Njĩragwo nĩ nyendete kwarĩrĩria thuri, no reke tu face facts. Onawe nĩ ũiguaga wega ũkĩara ũrĩrĩ na ũgatiga wĩ mwega. O toguo ndakwĩra, ndĩrathomire psychology ĩkiuga atĩ mũndũ ũĩ kwara ũrĩrĩ kĩroko nĩ arĩ maũndũ maingĩ mũno mega matwaranaga nake psychologically, ngoro njega. Ndĩramakire mũno, koguo nĩ tũgerie, ona athuri acio nĩ magerie nĩgetha matuĩke organized. Harĩ message ĩ haha ĩrauga atĩ mũtumia wakwa oha nda ona nĩ aregaga ndĩthambe tondũ arenda kũigua mũrukĩ wa thithino yakwa. Rĩu icio nacio nĩ cravings iria tũkoragwo nacio na tũtingĩmũ blame. Kũrĩ wendaga tĩri, hĩndĩ makoraga bara magĩkũrũra tĩri, kũrĩ wendaga thithino ya mũthuri wake, no nĩ akĩreke thambe arĩkĩmĩigua, akorwo nĩ aramĩenda ndakĩmĩnungĩre gũtanethambwo. Atanethamba. Ĩĩ, tondũ this man will be uncomfortable akorwo nĩ amenyerete gwĩthamba. Mũndũ ta ũcio abatiĩ gũcenjia macuka ma ũrĩrĩ thutha wa thikũ ta cigana, ũngĩgĩkinya hau wĩkore atĩ mũtumia waku ndarenda wĩthambe? Macuka ndũĩ nĩ magĩrĩirwo gũcenjio kaingĩ mũno. Ndũĩ ona ũndũ ũmwe ũrutaga thuri ũrĩrĩ nĩ macuka kũnina wiki 2. We nĩwe ũkwĩbangĩra. Ona kũrĩ atumia maraga within 3 days, within 5 days, within o ũrĩa ũhotaga kũiga me matheru, na nĩ kũdipendaga. Ndũĩ kũrĩ atumia magũraga ma brown matikae kũhũra narua, kũrĩ ũngĩ wendete white na ndĩ ũmwe. Rĩu nona mau nĩ ũrĩhũraga kaingĩ. So it depends. No ũyũ ũrara mũthuri akome na gĩko rĩ, na nĩ agũcoka uge ndakũhota kũhũra macuka tondũ we nĩ mũritũ. Rĩu nona nĩ andũ araherithia. Reke arani gũkũp na we mũthuri wakĩrwo ndũgethambe rĩ, akoma no ũthiĩ wĩthambe. Ĩni. Aya, nĩ gũtiriha tũratiriha. Na aha, he mũndũ ũrauga atumia amwe mararaga maramaga njuĩrĩ mĩeri 6 na matua gwĩthamba mwĩrĩ mahakaga gatambaya maĩ na thabuni akehura hakuhĩ kiumia kĩmwe. Hau naho atĩa? Ũcio nĩ mũndũ wa gĩko, na mũtumia ndagĩrĩirwo gũkorwo ũguo. Mũtumia agĩrĩirwo gwĩthamba ona angĩhota maita merĩ. Kwanza arĩa housewives, Matige kũrara no atinda mĩcege. Wĩra no ti ũyũ ũrutire thumu acoke ekĩre thogithi igũrũ rĩa thumu na mĩcege, acoke agathecage mũthuri ona no amũkuhĩrĩrie. Rĩu rĩ, ũhoro ũcio wa kwĩhura, it is not right. Ta makabũrũri nĩ twagĩire maĩ mĩberethi-inĩ, mũndũ nĩ atahe Maĩ nĩ thambe. maingĩ. Nĩ ngatho mũno, ciugo ciaku cia mũthia, tondũ nderwo nĩ gũtiriha tũratiriha. Ciugo ciakwa cia mũthia nĩ tũikare tũrĩ atheru, na nĩ tũrĩ mũthenya ũngĩ ndĩrĩũka tũrĩaria ũtheru rĩu wa Wa ngoro, ngoro, ĩĩ. Tondũ naguo no ũgĩthere igũrũ na ngoro ti njega. Ngwĩrwo andũ atĩrĩrĩ, ũtheru nĩguo second to godliness. Tũikare tũrĩ atheru na tũikare twendanĩte, gũteithania ũcio wĩna weakness. Na ngeithie PCA Makadara, acio ndimatigaga na thutha. Nĩ ngatho mũno, na nĩ tondũ nĩ rũciũ nĩ mũthenya wa Mothers Day, ũgakorwo wĩ wa mbere gũkwĩra happy Mothers Day, na nĩ Thank tũkenaga you. mũno rĩrĩa ũgũka Thank gũkũ kwa you. Inoro TV gũtũhe motaro na nĩgetha tũtigĩrĩre mĩciĩ itũ nĩ yarũgama. Happy Mothers Day ona kũrĩ eroreri Atumia aitũ, othe. Atumia othe arĩa makorwo magĩtwĩrorera. Na nĩ tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ happy Mothers Day, mũmenye athuri nĩ marateta mũno nĩ tondũ wa hihi maũndũ matiganĩte o ta ũrĩa atumia marateta, na nĩgetha maũndũ mathiĩ makorwo marĩ mega, tũkerana reke tũthikanĩrĩrie, reke itwaranĩrie, na nĩgetha mĩciĩ itũ Na ĩkorwo rũciũ ĩkĩrũgama. Na rũciũ matware athuri out Mothers Day. Na Ti mauge magũrĩrwo iheo. matwarwo. Rĩu mena kũu no magũrĩrwo. Yes. No reke meke athuri wega. Gũthiaga atĩrĩrĩ, rũciũ nĩ Mothers Day na Father's ũgakora Day ndĩgagĩkinya. Ndĩgagĩkinya bas, koguo atumia magĩtwarwo out. Nĩ matwarane rĩ, ũyũ akarĩha thirĩ, no nĩ gũthio out. Nĩ gũthio out. Aha, ngatho cia mwanya mũno ona kũrĩ atumia othe, toguo tauga tũkamwendithĩria happy Mothers Day mũthenya wa rũciũ. Na nĩ kuma gũkũ kwa Inoro TV na timu yothe ya mohoro ma Inoro thaa 3, ngamwendithĩria ũtukũ mwega. Njĩtagwo Wambui wa Macaria, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. No njuge ti kũnyenda.